Wa Kameme TV gagĩkũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ, gakĩhoka atĩ nĩ wakorwo na ihinda rĩega na mũndũ ũgwĩtwo Moch na Wanjikũ James thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩrĩmbũka. Na of course nĩ njũĩ ĩno nĩ thabarĩ njerũ tũrakĩanjĩrĩria, ikereka nĩ rĩa kũhũmũka kana hũmũka haha thĩinĩ wa Kameme TV, na nĩ tũĩ tũrareganĩte kana tũrarokanagĩra o rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha, no gũtuĩkaga mogarũrũku nĩ mega na nĩ part ya mũtũrĩre, na tũkamanyita na tũkamahĩmbĩria o ũrĩa moka. Mũthenya wa ũmũthĩ all the way nginya Friday tũrĩnyitanagĩra nawe thaa 11 nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ, tũtirithanie hamwe. We ũraumĩra wĩra, we ũraharĩria sapa, we wĩna twana twaku hau tumĩte thukuru, nĩ tũgũkorwo na ndereti cigũkorwo cigĩkaba kana cikĩ accommodate mũndũ o wothe. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, na no njugire Kameme TV nĩ mũciĩ kuma rĩrĩa twakĩanjĩrĩirie thabarĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Ciarege all the way back then na mũndũ ũgwĩtwo Gathuki mũndũ, tũgĩcoka tũgĩũka Rĩkĩratha, tũgĩkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgithi, tũgĩthiĩ tũtwaranĩte nawe, tũgĩcoka Rĩkĩratha, na rĩu nĩ ithuĩ aya tabarĩra ya Hũmũka. Na angĩkorwo he mũndũ akoretwo e constant, nĩwe we mwĩroreri, nĩkĩo ndĩrakwĩra ũnyite guoko, tũnyitane, tũthiĩ hamwe. Tabarĩra ĩno ti yakwa, aca, nĩ itũ nawe, tũmĩũmbe tũrĩ hamwe, tũmĩthondeke, ũtũhe feedback yaku, ũtũhe mawoni maku, ũtwĩre kĩrĩa ũngĩenda kuona na ũrĩa ũngĩenda kũigua, nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania tũkĩrĩ o hamwe. Page tũcenjetie, Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa mwena wa X at Kameme TV Kenya, nĩ tũra stream live mwena wa Facebook na kũrĩa mwena wa YouTube nĩ ũndũ wa we wĩ nja wa itoka cia Kenya. Na ngamenya nĩ kũndũ gũtiganĩte, rũcinĩ ndĩramenyagĩra kuga atĩ andũ a US metoro, thaa ici nĩ ndĩramenya nĩ hĩndĩ marokĩra ũguo mid morning hau ũguo, koguo no hote gũtwĩrorera kũrĩa online. Page yakwa nĩ Agnes Nonsizi, na nĩ ngũkena mũno mũno ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Twĩna namba itũ ya WhatsApp, nĩ tũgũgwĩkĩrĩra hau thĩinĩ wa TV yaku, na 21182 arĩo namba itũ ya SMS. Ngakũnyita ũgeni mũno makĩria, nĩ gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwaĩ-inĩ. Mwaigua ngiga Rĩkĩratha ngĩmwĩra good morning, mũnjohere tondũ nĩ ndĩramenyerete na gũgĩcenjia o rĩmwe, tũgĩthiaga tũcenjetie o rĩmwe, no nĩ njũĩ nĩ tũgũtirithania wega. Tũkwambĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ o mweri wa gatano, mweri wa May, na ndaikia ndurumeni ngona nĩ mweri ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, especially mahakinya nĩ awareness ya kenjuge ya health, na tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ Mental Health Awareness Month, na no mweri ũkoragwo ũkĩrongoreria kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa lupus. In fact 10th of May, na nĩ mũrimũ ũkoragwo kaingĩ ũkĩ affect kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩrĩ ũkahũrana na it's an autoimmune disease, ũguo noguo njugire. Na ikereka rĩa mbere nĩ tũkũnyitanĩra na mũtumia ũhũranĩte naguo na agakorwo ena mũgambo hakinya nĩ kwaria na kũheana ũtheri hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa lupus, etagwo Georgina Macharia, nĩwe tũgũkorwo nake thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere nĩgetha twĩre thabarĩ yake ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, na akorwo agĩkĩitũrĩra akĩitũrũra ũrĩa akoretwo akĩng'ethanĩra na mũrimũ ũcio. Ikereka rĩa kerĩ narĩo nĩ tũkũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Teresia Njoroge, nĩwe Director Public Health and Sanitation thĩinĩ wa county itũ ya Kiambu, na nĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru wa kahinda ka mweri, menstrual hygiene. Kuona mũthenya wa Wednesday nĩ oke nĩ mũthenya ũrĩa naguo ũmũrĩkaga kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru wa kahinda, na nĩ tũrĩ na theme ya kĩndũ gĩgwĩtwo mweri ũyũ, tondũ nĩ mũthenya ũkoragwo ũkĩmũrĩkwo o mwaka o mwaka, na nĩ ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo gwa kahinda, na nĩ tũkuona theme ya mwaka ũyũ na twaranĩrie nake, tondũ rĩrĩa atumia aingĩ, of course atumia nĩo magĩaga kahinda, mena kahinda nĩ gũkoragwo na ihĩngĩca, rĩmwe mũndũ nĩaremagwo nĩ gũthiĩ cukuru, na tũrageria kũiganania kana gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũtumia kana mũirĩtu wahĩngĩcĩka na akorwo atarĩ na hygiene ĩrĩa yagĩrĩire hakinya nĩ kahinda gake. Ndĩrakĩona nĩ tabarĩra twĩnayo njega mũno makĩria, wonderful. Ngakũnyita ũgeni mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkeranĩria nawe, na gwa kahinda gakwa wanjĩtĩkĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ, na ririkana no tũrĩgia nginya na the tip kana health tip itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ ũkinyũkanie na ithuĩ ikinya gwa ikinya, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. We ndĩrakuona kũrĩa mwena wa Facebook ũkugĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, nĩ tũgĩthiĩ hamwe nĩgetha tũtirithanie nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe. O toguo ndakwĩra ikereka rĩrĩ, tũkũnyitanĩra na Georgina Macharia, na Georgina tiga gũkorwo arĩ lupus lupus advocate, nĩ akoragwo e lecturer na nĩ egũtũtarĩria maũndũ make mothe na nĩ egũtũtarĩria thabarĩ yake ya gũkorwo akĩng'ethanĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa lupus. Toguo ndagũtarĩria mweri ũyũ nĩ mweri ũkoragwo ũkĩrongoreria gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa lupus. Koguo ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria right there mũndũ ũgwĩtwo Georgina Macharia hwaĩ-inĩ hakuhĩ njuge rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ wega nake tũkĩmenye kũrĩa akiuma agũgĩtaria atĩa na akĩhana atĩa. Good evening, Georgina. Good evening. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega. Nĩguo. Kiumia gĩaku nĩ kĩambĩrĩrio wega? Kiumia gĩakwa kĩambĩrĩirie kĩroko tene. Yes, yes. Ndĩrona nĩ gĩgũthiĩ wega. Nĩguo. Wonderful. Nĩguo mau nĩmo maũndũ marĩa tũrerathĩra. Ĩ nĩ maũndũ mega. Twakena gukorwo nawe guku hwaini wa umuthi nigetha tugayane nawe ruga ugayane na ithuĩ, sorry, rugano rwaku nigetha tukorwo tugitithania hamwe. Na hihi ni undu wa mundu urakuona rita ria mbere gwitambũrũkio hanini, ni njũĩ uri maundu maingi wikaga, hihi no nyambe gũtũtarĩrie Georgina no na njĩra nguhĩ. Wa mbere nyambe njuge nĩ wega mũno nĩ kũhe kahinda gaka njuke hote kwaria ũhoro wa mũrimũ wa lupus. Georgina nĩ mũtumia wa Gen Z erĩ na nĩ mũhiku. Georgina arutaga wĩra wa ũrutani college ĩtagwo Kiambu National Polytechnic ĩrĩ o haha hakuhĩ ta kilomita 10 kuma Nairobi. Nĩguo. Njuge mũtũrĩre wakwa ukoretwo wi mwega na utari mwega muno. Nĩguo, wĩna ukoretwo na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro. Mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro. Nĩguo. Nĩ ngoretwo ngĩpambana na mũrimũ ũyũ wĩtagwo lupus kahinda ka mĩaka 22. Wow. To wa diagnosed in the year 2003. Na nĩ njuge nĩ ũtugi wa Mwathani ũnginyĩtie haha. Na wendo wa family na arata. Nĩguo. Na arĩa tũrutanithagia nao wĩra. Nĩguo. Karibu sana, tugakorwo tugakena nĩ gũkorwo nawe gũkũ. Rĩrĩa ndĩrakwĩra wĩ mwarimũ koguo tũgũthiĩ na njĩra ya mũtaratara. No yona twakinya hau rĩ, mũndũ angiuga agũcokie gĩcagi kana gũciarĩrwo gwaku, ũciarirwo mwena ũrĩkũ hihi nĩ ũndũ wa kana gwa kaunti ĩrĩkũ? Njiarĩirwo kaunti ya Nakuru. Nakuru county. Kũndũ gwĩtagwo Moro. Okay. Tugathamĩra kũndũ gwĩtagwo Turi. Tugacoka ngacoka ngahika Murang'a. Aha. Yes. Okay. Uguo ũrĩa gũkũ within rĩu wĩ Mũrimani. Rĩu nĩ ndacokire Mũrimani. Mũrimani. Yes. Okay. Na ũgĩkũra gũkorwo kawaida, hihi nginya up to mũrimũ wamenyirwo wĩige 2020? 2003 hingo ndahikĩte na ngagĩa ciana igĩrĩ. Oh, nĩ wagĩte ciana igĩrĩ. Okay. Aha. Niĩ ndarerirwo o ta ciana iria ingĩ cia gĩcagi. Wĩ wa kĩigana? Ndĩ wa mũgwanja. Okay. Harĩ andũ twaciaranĩirwo tũrĩ anana. Aha, koguo uko karibu na last born. Yes. Ndĩ kana karĩa gakoragwo ka middle nĩ ta kariganagĩra. Nĩ kariganagĩra. Nĩguo. Njuge niĩ gũkũra ndakũririo ta kana kairĩtu ga gĩcagi, ũgĩthiĩ thukuru na gũka hwaĩ-inĩ gũtaha maĩ, gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. No rĩu to ndaciaranĩirwo na airĩtu atandatũ na nĩ ũigua na anake erĩ rĩ, na anake erĩ nĩo agima, nĩo anene. O nĩo akũrũ. Nĩo akũrũ rĩ. Okay. Niĩ nguga wĩra wa nyũmba rĩ, ũrĩa twĩtagwo house chores rĩ, hihi ndaheagwo karĩa kanini tondũ nĩ gwakĩrĩ arĩa na arĩa nene. No nĩ ndirikanaga ndiahotaga akorwo nĩ gũkua mĩtũngi, ndiahotaga gũkua mĩtũngi mĩritũ. Ona my sister ũrĩa mũkũrũ kũngĩra rĩ, he rĩmwe aobaga akue ĩrĩ, ĩhane ta ndamumagaria. Okay. Okay. Koguo ngĩciria rĩ, mũrimũ wa lupus warĩ o kuo nĩ ũrĩa ũta kuma ndĩ teenager nĩguo ndĩciragia. Rĩu wacokia meciria na thutha. Meciria na thutha ngarigwo ndaremagwo nĩkĩ na arĩa angĩ nĩ mahotaga. Ũkaigua mwĩrĩ, nĩ waiguaga mwĩrĩ rĩu wacoka nĩ wonaga ndwarĩ na hinya. Aca. Ndiarĩ na hinya nginya harĩ arĩa makuaga mĩtũngi ĩrĩ. Yes, yes. Na rĩu niĩ tũbũyũ twa rita 10 nĩ twanemaga. Okay. No otherwise maũndũ maya mangĩ ma thukuru gũthoma, ngwĩciria kũu nĩkuo ndahotaga mũno kũrĩ wĩra ũyũ ũngĩ. Okay. Yeah. Okay. Na ũgĩgĩthomera warimũ? Na ngĩgĩthomera warimũ. Nĩguo. Ĩĩ, ngĩthomera warimũ college ĩtagwo Egerton. Aha. No rĩu harĩa ndanjirie gwĩciria harĩ kaũndũ gatarĩ kega naniĩ nĩ hingo ĩyo ndathiĩ gũthomera Egerton. Okay. Tondũ in 1990 there was a double intake ya 844 na andũ a A level. I was in the last A level. Ĩrĩa ya forms, yeah, yarĩ the form, Form six. Form 6. Na kwoguo rĩ, tũtiaiganĩire Egerton University the first year. Kũu ithuĩ twatwarirwo kũndũ kwĩ heho mũno. Okay. Formally kũrĩa NYS, no ririkana andũ nĩ mathiĩ NYS before matrainagĩrwo. mathiĩ university. Yes, yes. Kwoguo ithuĩ a A level ya mũico twatwarirwo Naivasha, kũndũ twetaga Karati. Okay. Yes. Na kwarĩ heho mũno, na Yes. kũu nĩkuo ndanjirie kũigua irũngo nĩ irarega. Okay. Kũrega nĩ gũtura. Gũtura. Okay. Joints. Gũtura joints. Na nĩ rĩmwe twathiĩ gũtenyera. Rĩu niĩ ona ndegondereria gũkĩra nĩ ndokĩragio kĩa hinya ngatunywo. Tondũ ona twa everything, you know, Body. Rĩu ngerwo rucksack yaku nĩ tũkuire ngũ ciaku. Rĩu we no tũgũkuire, but I didn't give up. Okay. Koguo I was ndarĩ active mũno ndĩ university, mũrimũ ũyũ ndwahotire kwĩyumĩria. Oh. Yes, Asha. Rĩu O rĩrĩa rĩu nĩ watiga gũtuĩka active. Active. Nĩ ndatiga gũtuĩka active. To nyonaga mũrimũ ũyũ rĩu wahotire 10 years now after starting to work. Okay. Rĩu that is when now ndatuĩkaga nĩ ndarwara, nĩ ndatwarwo thibitarĩ. Lupus by the way imitĩtaga mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ndathiaga ngathondekwo malaria. Okay. When malaria dose is over, I am worse, so I'm discharged even worse. Okay. Rĩu hau nĩho mũthuri wakwa augire, hĩ, nĩ twethe you know, another opinion, nĩ tũthiĩ Nairobi rĩu. Ho rĩu ũrarigitĩrwo o Murang'a, rĩu nĩ umire Naikuru. Nĩ wahika. Nĩ ndahika. Na wagĩa rĩu twana. rĩ, incidentally rĩ, arĩa ma graduate 1994 marĩ arimũ, mũndũ atũmagwo kũrĩa kũhana kwao. Okay. Koguo niĩ ngĩgĩtũmwo Murang'a. Okay. Na ngĩthiĩ Murang'a na ngĩkĩona mũthuri. O kũu. O O kũu. kũu wathiĩte gũthomithia. Ndathiĩte gũthomithia. O gĩ- Rĩu rĩ, Okay. After kana ka mbere, Yes. There is a way I went down. Ooh, health wise, kĩafya. Kĩafya. Nĩ ũkĩrwara. Nĩ tuge I was just weak. Okay. And this we are noticing for the first time. No rĩu rĩ, a new mother. Oh. Ah, rĩu githĩ ndirakĩenda gwĩ prove. So after the second child, that was like maybe 6, 7 years into the marriage, rĩu hau nĩho ndatuĩkire nĩ ndarwara, tũkĩona Murang'a tũtingĩona ũteithio, tũgĩũka Nairobi. Upper Hill Medical Center nĩ ĩkoragwo na mandagĩtarĩ aingĩ mũno. Ndagĩtarĩ ũrĩa tuonire rĩ, by the way, ndahika Murang'a, let me go back rĩ, ndacokire ngĩũka Nairobi. Okay. Ngĩũka Nairobi na ngĩamba ngĩtiga Warimũ. Warimũ. Okay. Ngĩamba gũthiĩ further study. Ah, Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrathomithia nĩ secondary kana nĩ secondary. Secondary. Nĩ secondary. Okay. Secondary yarĩ very demanding tondũ yarĩ national. Oh, wathomithagia kũ? Murang'a High School. Oh, Murang'a High. Guo nĩ njũĩ hena student yaku marona teacher magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mrs. Macharia. Okay. Rĩu after the second child rĩ, Yeah. tukiona there is something amiss. Na nĩ wamenya rĩu watreatwo ũroka rĩ, waga gũkorwo ũratreatwo nĩ the doctor that should be treating you rĩ, wĩiguaga wega hanini ũgacoka ũkarwara mũno. Okay. Rĩu nĩguo ndathire ngĩadmitwo thibitarĩ ya 2003 rĩ, ngĩanjia kũimba mwĩrĩ. Kũimba mwĩrĩ. Wothe ũkũimba wothe? Guothe, na nguo ikaga kũnjigana. Ngĩgĩa na ĩtagwo butterfly rash, ngĩgĩa. Oh, yeah. Tarĩ kũhĩa ba Ĩrĩa ya ikai ikaina haho. Ikai na ikai na iniũrũ. So 2003 ũhoro wa lupus ona nduoĩkaine actually. By that time niĩ ndoĩ o ndagĩtarĩ ũmwe. Okay. Haya, ngĩadmitwo for about 12 days. What? Na hingo ĩyo rĩ, test ciĩkirwo, cia repeatwo, nothing. Gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. Mationaga. Okay. Na hingo ĩyo test ciatũmagwo South Africa. Oh. Rĩu nĩguo I think at the 12th day rĩ, makĩnjĩra nao, I think mekaga, the doctor was treating me anjĩraga mareka trial and error, let us eliminate this, eliminate this. Tũthiĩ tweheretie. Ĩĩ, na ndĩreciria ona gũgĩthiĩ thibitarĩ ĩyo kwarĩ wega tondũ gũtirĩ ndawa ndaheagwo tiga paracetamol. Oh. Tondũ ndakoragwo na unexplained fever, nona hatirĩ mũrimũ marona nĩ nyimbire. So the 12th day nĩguo ndagĩtarĩ ũcio okire akĩnjĩra, "We know what we are treating." Okay. At that time there was no specific test for lupus. Yakoragwo wonania symptoms kenda, wagĩa inya kana ithano, Oh, nĩ lupus. Makamenya, okay, makauga nĩyo. Makauga no nĩyo. Gũtiarĩ na specific test. Gũtiarĩ specific. Today luckily there is advancement in research in other countries. Obviously gũkũ gwitũ tũtirĩ tũranjia, na rĩu andũ ona matirateceka mũno. Ta hĩndĩ tondũ ĩyo. Niĩ nyonaga ingĩka diagnosed rĩ, nĩ ndatreatĩtwo for the long illness for about 15 years. Oh no. Yes. Rĩu wrong nĩ ta malaria? Nĩ ta malaria, ta mũrimũ wa iria. Wĩtagwo atĩa? Nĩ wora. Ehe. Ti gout, wĩtagwo rĩrĩ, brucella. Brucella. Yes. Ũngĩ ũheanagĩrwo acute. H pylori. H pylori. Okay. Na obviously wanyua matawa macio rĩ, rĩu ndanjagia Na side kũgĩa effect. ulcers. Oh. Mũrimũ ũcio nĩ wa affectire nerves mũno, moko, magũrũ, tondũ nona ũrathiĩ ũkũhinyĩrĩirie na ũranyua ndawa iria itarĩ cio. No njuge kuma nda diagnosed rĩ, nĩ njugaga nĩ ndateithĩkire, na njugaga niĩ ona ndĩ wa Mwathani, tondũ that journey about lupus, I know I have lost so many people Oh, along the way. Along the way, those in support groups. Na niĩ every time ndathiĩ kũhotwo, I mean, nginyaga the peak and then I come back. So njuge nĩ grace ya Ngai. Na andũ, lupus nĩ mũrimũ wĩ goro mũno. Financially. Financially it is draining. Na ta rĩu niĩ ndĩ mwarimũ rĩ, tũkĩanjia in the 90s, our medical allowance was 2000 shillings and some hundreds per month. Per month. Per month. Rĩu nĩwona twa you use all the resources you have, but friends were coming in very strongly. And anytime wahotaga, nĩ thiĩte India maita merĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ before ũmenyekete kana rĩu thutha warĩkia kũmenyeka? Ndamenyekana. Okay. Ndamenyekana, ndakĩhinyĩrĩrio, ndahinyĩrĩrio rĩ, family ĩkauga hĩ aca, nĩ tũthiĩ tuone kana kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩ ũngĩkwo. Na njuge lupus rĩ, ĩkoragwo na episodes igĩrĩ. Ĩkoragwo na flare. Flare nĩ rĩrĩa mũrimũ wa kũhinyĩrĩria biũ, na harĩ rĩrĩa ũkũrekagia. Ta rĩu ingiuga atĩrĩrĩ, I'm coming from a flare the last 6 months. Wow. Koguo nĩ kuma November last, Yes. around November Yes. last year. Yes. Na rĩu rĩ ndahota kũ-enjoy mĩaka ĩngĩ 5 tondũ ũtarĩ wagĩa na na flare ĩngĩ. Itarĩ ndagĩa na flare ĩngĩ. Rĩu rĩrĩa wauga flare rĩ, geria gũtũtarĩria nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Rĩu rĩ flare nĩ rĩrĩa mũrimũ wĩ igũrũ. Okay. Njuge atĩrĩrĩ, mũrimũ rĩrĩa wĩ igũrũ rĩ, immunity ĩ thĩ. Koguo rĩ hena ũranyitwo nĩ opportunistic infections. Okay. Nĩ ũgũkorwo na gĩthũri kĩratura, joints iratura, nĩ ũgũkorwo na nĩwona ũrĩa we ũngĩrũmwo nĩ kanyamũ karonda kahone, ũhone na ihenya. Wĩna low immunity rĩ, mwĩrĩ ndũrehũra, mwĩrĩ githĩ ndũkĩũĩ ũrehũra mwenyewe. Ũrarũa na immunity yaguo, yaguo mũrimũ ũyũ ũrũaga na immunity. Mũrimũ ũyũ ũkoragwo ũthondekete jeshi ya kũhũra cells iria ciĩtagwo white thigari cia mwĩrĩ. Yes. Kwoguo thigari cia mwĩrĩ akorwo nĩ hũre rĩ, ona wagĩa na karonda kanini gatũraga kangĩkahona na gagatherema gagatherema. Nĩwona? Rĩu treatment ĩkoragwo nĩ waheo ndawa ciĩtagwo anti-inflammatory. Yes. Na rĩu rĩ anti-inflammatory icio rĩ ningĩ iactaga kũgũithia immunity. So ndagĩtarĩ nĩ mamenyaga ũrĩa magũpambana naguo. Okay. Tondũ rĩu hingo ĩyo ũraigua kwĩna flare rĩ, mũrimũ wĩna ihenya mũno. Okay. Rĩu ningĩ nĩ ũkũheo ndawa ingĩ cia kũ reduce ciĩtagwo immune suppressant. Yes. Nĩguo immunity ĩthiĩ thĩ hanini. Yes. Nĩguo ũtige gwĩka atĩa, ũtige gũtuĩka attacked. Okay. Rĩu ndeciria maũndũ macio ndagĩtarĩ nĩwe ũngĩtarĩria ũrĩa. Wega. Okay, no rĩu okay, nĩ gathiaga nginya kahinda ka mĩeri 6. Ona kũrĩ ũkoragwo na in flare for 3 years na kahinyĩrĩrĩka mũno. Na rĩu ũkoragwo na multiple doctors you are seeing. O ti ndagĩtarĩ ũmwe. Aca. Na nĩkĩo mũrimũ ũyũ, burden ya mũrimũ ũyũ wĩ igũrũ, tondũ ũkoragwo ta ũrĩa twĩtaga rheumatologist rĩ, rĩu tarĩ ũrĩa ndaigua ũndũ ũthiaga rĩ. Okay. Akorwo nĩ higo. Yes. Ndagũgũ-treat higo, agũkũriba kwĩ ndagĩtarĩ ũcio wa higo. Wa higo. Akorwo woka na gĩthũri gĩgĩgũtura, agũgũtũma gwĩ specialist wa gĩthũri nĩguo ũtangĩkĩrwo ũrĩa kũhana. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ta general practitioner. The rheumatologist mostly adiraga na joints. Na joints. Akorwo nĩ ngoro agũtũme kwa ngoro, tondũ lupus ĩatakaga the entire system. Mwĩrĩ wothe. Mwĩrĩ wothe. Nĩ ta kũ reject organs. Brain? Yes, brain, the CNS, the liver, but mostly people suffer from the kidney. Okay. And koguo nĩ bataraga system of referrals. Na nona ndagĩtarĩ o wothe nĩ ũgũthiĩ kũrĩha. Nĩ kũrĩha ũrarĩha. Nĩ thogora. Ũcoke no ũikare ũthakarĩte toguo wĩ ũhana. Ũcoke ũigue mũndũ ũcio rũciũ e thibitarĩ na nĩ arakomire. Na ndararĩ handũ. Rĩu we nĩ ithuĩ tũronaga ndarĩ handũ, no rĩu rĩ mũrimũ ũyũ no ũdiscoverirwo through blood work. Okay. Ũthiĩ laboratory kana ũthiĩ scan, na koguo nĩ tũbataraga o mweri na ndũkaheithĩrĩrie. Yes. Ũthiĩ ũgekwo like complete count every month. Every month just to be sure. Yes. Tondũ nĩ mũrimũ rĩmwe ũthiaga silently. Okay. Unfortunately tũruzaga andũ aingĩ mũno. Mũrarĩ nake tarĩu he mũirĩtu, a very young girl. Tũrarĩ nake kĩrĩa World Lupus Day on 10 2024. Or last year. Yes, and then after a week ũkaigua so and so is not there. So nĩ ũbataraga rĩrĩ, na andũ arĩa maikaraga matarĩ taũni-inĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno, tondũ nĩwona ũrenda ndagĩtarĩ ũrathiĩ, like me the doctor that I see athiaga akorwo nĩ gĩthũri hau thiaga kũhũrwo mbica makerwo meke comparative study, mauge mbica ya last time nĩ ĩno Yahanaga atĩa, na Nĩwona? thaa ici ĩhana Rĩu atĩa? akorwo tũrathiĩ the ordinary Check up. Check up rĩ, ũgũkora ndagĩtarĩ tofauti ũrĩa wakũrorire Oh, tiwe. ndarĩ ho. Ndarĩ ho, Rĩu sorry. hakaga ũrĩa ũrona development ya Yaku. mũrimũ. Ĩĩ. Rĩu hihi ũgathiĩ thibitarĩ rĩrĩa kwĩ late. Ĩĩ. Okay. Rĩu njuge ta mandagĩtarĩ rheumatologist nĩ anini mũno, niĩ no ndamatare ona ndĩmoĩ marĩtwa. Ndagĩtarĩ a marũngo? Arĩa mathondekaga lupus. They are few. They are very few. Matingĩkinya 20. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Yes. Matingĩkinya igana? Matingĩkinya 20. Na me mataũni-inĩ, nĩ tuge rĩngĩ maybe 60% me Nairobi, acio angĩ Mombatha, Gĩthumo, Naikuru. Rĩu nĩwona mũndũ ũrĩa wĩ kũraihu abataraga gũka. Actually aingĩ mokaga gũkũ Nairobi. Na rĩu nĩwona thabarĩ, ũke Ona gwetha gwa accommodation. kũrara. Yes. Na tucoke at that time rĩu wamenyeka, tondũ I can imagine nĩ wakoretwo na 15 years cia ups and downs, gũtiramenyeka nĩkĩ nĩ ũrigirwo, then nĩ wa confirmwo wĩna mũrimũ wa lupus. So yes. I can imagine confusion ĩrĩa yarĩ ho, tondũ fine nĩ twamenya nĩkĩ, but again kĩrĩa kĩamenyeka rĩ nĩ it's such strange. Nĩ kĩndũ ta hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kĩriga. Ta nĩ njuge hingo ĩyo ndabatarire gwĩkwo counseling, no ndĩrekwo counseling ya kĩndũ itaramenya, kĩndũ itarĩ na mũndũ wa kũria atĩ actually kwarĩ o mũirĩtu ũmwe and sadly nĩ akuire hingo ya lupus. Ũcio tu nĩwe waheanaga awareness. Ũcio na nĩwe wanjĩrĩirie the 2003 kwarĩ ndagĩtarĩ ũmwe Kenya. What? Ke twambe tũikirie nyitĩrĩra hau, twambe tũkunde tũmaĩ, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Georgina Macharia. Akoretwo ena mũrimũ wa lupus for a very long time, na nĩ atũtarĩria thabarĩ yake ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, na mũno makĩria nĩ ararehe ũtheri thĩinĩ wa ũrĩa sector ya ũrigitani ĩhana, mũno makĩria ũrĩa kwĩna nginya mandagĩtarĩ very few hakinya nĩ kũrigita mũrimũ ũyũ. Koguo twambe tũikirie tũkunde tũmaĩ, tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ mĩtambo-inĩ ĩyo yothe nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Vultures are gathering, Ledama. With every beat that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wa Lemurat. Who will be left standing when the last bead falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe. Tabarĩra nĩ yahũmũka, of course nĩ ikereka rĩerũ, na ĩno nĩyo tabarĩra itũ ya mbere. Na ririkana o ta ũrĩa ngũtarĩirie, mweri wa May nĩ mweri ũkoragwo ũkĩrongoreria maũndũ maingĩ mũno makoragwo makĩrorwo mũno makĩria ma ũgima wa mwĩrĩ, na ikereka rĩrĩ tũgatanahĩrwo na tũkarathimwo mũno gũkorwo na mũgeni ũgwĩtwo Georgina Macharia, na tũtarĩrie thabarĩ yake ya ũrĩa nginya looking back akĩrora aririkana ũrĩa mwĩrĩ wake wakoragwo ũtariĩ, hihi nĩ mũrimũ ũcio wa lupus wakoragwo wĩho. Na ngwenda tũcoke harĩa tũgũtigĩire back. Waiga rĩu wamenyeka ũyũ nĩ mũrimũ wĩna kĩriga, na waiga kwarĩ na only ndagĩtarĩ ũmwe nĩwe warigitaga, arĩ Nairobi. Ĩ, arĩ Nairobi. Na ũcio nĩwe wamenyire kana tiwe rĩu, kana rĩu ningĩ wabocirwo kũmwetha? Ũcio tiwe wamenyire. Yes. Ona certain Friday ngĩũka ngĩthiĩ ngĩrigitwo. Okay. Ndacoka Monday rĩ kũmuona rĩ, nĩ ndũĩ ũrĩa ndagĩtarĩ akwĩraga come on Monday. Yes. This is on a Friday. Yes. I was looking so sick. Akĩnjĩra, "Hey, I think I'm not even the one who should be treating you." So when I was admitted at MP Shah, I was seen by like 7 doctors. So the one who admitted me would send a doctor would come akanjĩra, rĩu rĩ ndatũmwo nĩ doctor so and so nguone. Hihi ũcio agetia bone marrow test, ũngĩ akauga arenda biopsy ya liver, na nĩkĩo ngwĩrire finally ngĩrwo rĩu nĩ twamenya nĩkĩ tũrathondeka. Rĩu rĩrĩa mamenyire mũrimũ nĩ ũrĩkũ rĩ, manenganĩrĩirie kũrĩ ũrĩa specialist. Yes. Ũguo rĩu nĩguo mwacemanirie nake. Diagnosirwo nĩ specialist. Nĩ aya mekaga trial and error, makĩnjĩra now we know what we are dealing with, and this is the right person. Na ngĩona ũndũ ũcio warĩ mwega mũno tondũ matiendire gũkorwo makĩdeal na case mataramenya. Yes. And tondũ ndũkĩrĩ wika wĩ hĩndĩ ĩyo wĩna ciana, wĩna mũthuri, also now tondũ rĩrĩa mũndũ mwarwara, of course musa family yothe ĩkoragwo ĩ ndwaru, mũgũtirithania atĩa na also nĩ ama affectire, can you imagine? Mũrigo ũcio nĩ waritũhire mũno tondũ my last born arĩ 3 years. I thank God now he's 25. Na nĩ ndoka ndakoma thibitarĩ, rĩu mũthuri wakwa nake arutaga wĩra airport hingo ĩyo. Koguo athiaga wĩra agoka kunyona hwaĩ-inĩ. Na nĩ tuge nĩ thabarĩ yaritũhĩire nginya members of my family, na magĩkua mũrigo ũcio na njĩra nene. Especially arĩa tũciaranĩirwo, na nĩ manyitĩrĩire mũthuri wakwa na njĩra nene mũno, na ũgĩtuĩka ta mũrigo wao. Ndirikanaga ndĩ my sister the larger family of both. Arata nĩ andũ a goro na bata, tondũ ona rĩrĩa twaugaga nĩ tũrenda gũthiĩ India, akorwo twamera nĩ mirioni 1 tũrenda, yes, matiacokagia, mahothaga 2. Yes. Na njuge niĩ ndikoretwo na ngiuga atĩ he hingo ndanabatara ndawa ikaga. So andũ nĩ makuire mũrigo ũcio ta wao, na ona harambee ya kerĩ ndathire India the first time 2010. India wathi, what happened wathiĩ rĩa mbere? Ndathire rĩa mbere rĩ, niĩ ndakorire India mena ndawa. No ndawa ĩyo ndĩetĩkĩrĩtio gũkũ Kenya. Koguo nĩ ũmĩnyuĩre India? Ndagĩtarĩ ũcio ndirikanaga anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, rĩu ũramenya gĩthũngũ gĩtinyitanaga, no nĩ ũraigua gĩkwĩra atĩrĩrĩ. There's even language barrier. Actually, ndawa ĩyo aheire akĩnjĩra I am the 10th in the world to use. Koguo nĩ ta yarĩ trial period. No arĩ so sure about it. Na reke ngwĩre ndawa ĩyo ndaheo. Yes. It was like a therapy, like chemo. Niĩ kuma 2010 ndaiguire ũru 2016. So it worked. It did. 6 years. And I went back to India in 2016. So ũrekĩrwo atĩa? It's through IV kana? Yes, it's a drip. A drip. Yes. Rĩu na ngwenda kũria atĩrĩ, why was it yaregete gũkorwo ĩtĩkĩrĩtio bũrũri-inĩ? Ũmũthĩ Kenya nĩ O nĩ ĩrahũthĩrwo njĩtĩkĩrie. Tondũ I think ndiaka nĩ America ĩhĩtũkagia, Ndĩahĩtũkĩtio nĩ arĩa mahĩtũkagia. No rĩu conversation ĩrĩa twarĩ nayo na andũ a India ndaiguaga makiuga atĩrĩ, nĩ njega nĩ ĩrahũthĩka no kwanyu ndĩtĩkĩrĩtio. Ndĩtĩkĩrĩtio. Niĩ ona dose ĩrĩa ndakuire tondũ ndiagĩikarire mũno rĩ, the second dose ĩheanagwo after 2 weeks, yandĩkirwo nĩ Gift to gũkũ yarĩ goro mũno. Koguo na you know India nĩ reke ngwĩre ona wona andũ magĩthiĩ rĩ, yes, nĩ atĩ arĩa marigitanaga marĩ tha nĩ marekaga nginya ũthiĩ ũgũre ndawa kũrĩa irathondekerwo, ũreherwo nĩ agent o magũthondeke tu nayo. O me nĩ marĩ ũmũndũ bura, nĩ ma understandagia ũrĩa gũikaire. Yes. Yes. They are not very capitalist kana matikoragwo mekĩrĩire mbeca mũno. Aca, ona ũguũka ndagĩtarĩ ingĩ ũkona nĩ maroka nĩ mararora why has this happened, no kũbirwo nĩ ũmwe. Oh, na nĩ makuonire. Is it why maybe nĩ marandu wega thĩinĩ wa sector yao tondũ nĩ health to kũrigita hena aspect ĩngĩ wa gweta. Harĩ hena human face. Na ũcio ndagĩtarĩ waku no ũmũhũrĩre thimũ anytime. Ona wacoka. Ona wacoka. Koguo nĩ mũikaraga mũkĩaranagĩria. Yes. No rĩu njuge kuma 2016. Yeah. Ndirĩ ndacoka India. Okay. He ndagĩtarĩ rĩu wanjirie kũboro. You know, lupus is about even balancing the medicine. Not just to kunyua tu kunyua. Tondũ ndawa onacio nĩ ikũ affect, ci side effect nyingĩ mũno. So harabatara ndagĩtarĩ ũratempa ũhoro ũcio wa ũrĩa ndawa gũkũhe. Na rĩu kwĩna ndagĩtarĩ ingĩ. Okay. Acio ndĩrakwĩra twendi nĩ aingĩ. Nĩ mongererekete. Nĩ mongererekete. No nĩ koguo nĩ gũkorwo na aingaingĩ. Na aingaingĩ na ndiũĩ magaga kũ branch nĩkĩ raini ĩyo. Maybe nĩ tũkwaria na ũmwe nĩ egũtũtarĩria maybe why but you feel they should be more. They should be more. Okay. So that, you know, why is it every county hospital does not have a rheumatologist? Especially county hospital. Tondũ rĩu nginya ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca rĩ, ũgũcoka wĩke atĩa? Niĩ ke ngwĩre tondũ ũhoro wa lupus nĩ ndĩwaragia, ndaugire let me be an advocate. Yes. Ona cukuru ta kũu ndĩ ngahoya rũtha twĩ meeting ngamera I want to do sensitization. Yes. Ndiagaga andũ makũbuata kũnjĩra aya twĩna mũndũ witũ gĩcagi, ngamera atĩrĩrĩ, you know, no mũmwĩkĩre maũndũ maingĩ mũno ĩ, no ũrĩa wa bata mũno muonie ni ndagĩtarĩ. So me the advocacy that I do is to refer. Okay, kũrĩ rĩu mandagĩtarĩ aya angĩ. Yes. Yes. Nĩguo mũndũ ndagakorwo ararigitwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũtarĩ we. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ aspect ya mental kana kĩmeciria tondũ one I can imagine rĩrĩa wĩna flare like 6 months ona ndũkũhota kũruta wĩra, so maybe nĩ kũ affect income of course. Na of course kĩmeciria tondũ ũtekũigua wega he ũrĩa mũndũ akoragwo ahana, na nĩ watwĩra wĩna support, nĩ kũrĩ support group. Muonanirie atĩa na in terms of counseling ũkoragwo na ũteithio hana atĩa wa kĩmeciria? Reke njuge lupus ũguo ndakwĩra nĩ affectaga every part of the body rĩ. Kaingĩ in kĩ mental health nĩ yũkaga mũno nĩ ũndũ wa ti andũ othe makoragwo na family irama understand, kana ti andũ othe makoragwo na bosses marama understand. Most of the time andũ arĩa makoragwo na lupus ma pretendaga they are okay to just get along and do their work. Na ũhoro ũcio nĩ affectaga mũndũ rĩngĩ ona hihi spouse nĩ agũtreatire ũrĩa gũtagĩrĩire, hihi ona income yaku nĩ wagire. Aingĩ ona nĩ mabutagwo wĩra. Nĩ mabutagwo wĩra. Na rĩngĩ akorwo ũcio nĩwe ũrarĩ main breadwinner, nĩwe ũrarehaga gĩa kũrĩa. Yes. Kĩmeciria ona still mũrimũ ũyũ nĩ ũkũcaga something that is called brain fog. Nĩ ũkũriganĩrwo? Ũgakorwo na ndũrathink clearly. Depending ĩhutĩtie harĩ. Nĩwona? Akorwo ĩhutĩtie brain, ũcio nĩ mũndũ ũgũkorwo na mental issues. Yeah. Yes. Okay. Koguo at that point nĩ ekuona ndagĩtarĩ wa kĩmeciria. Yes. Na niĩ ndĩciragia, okay, nĩ tuge ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtabataraga ndagĩtarĩ wa kĩmeciria. Of course, ũthuthuria ũkĩonania rĩ, nĩ kuonanagia mũndũ wothe gũtirĩ ũtarabatara therapy ĩyo. Yes. No rĩu ũyũ ũhinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ũyũ wa lupus. Yeah. Tondũ ona nĩ ũruzaga arata. Yes, ta rĩu, yeah, yeah. Na rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩkũhe kĩrĩa meciria like wĩna arata nĩ marendaga mũthiĩ kũndũ, nĩ marendaga mũ contribute, we nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire rĩu ũkona we rĩu rĩ nĩ ndawa ũkũgũra ti occasion ĩno ũgũthiĩ. So priority yaku ĩkoragwo always on the health side. Yes. No nĩwona no ũkĩrĩ o human no ũrenda Gũkorwo na andũ aya na social life, na social life, na rĩngĩ ona hihi ũrĩa mũrimũ ũgũthiĩ ũkũhinyĩrĩirie, hihi kũrĩ arata makuona rĩu ndũrafit kĩ. Ĩĩ, koguo no ũrehe kĩrĩa ũhoro wa meciria. Yes. Reke twaranĩrie na Dr. Ngugi nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa hihi a little insight kana angĩtũtarĩria maũndũ merĩ matatũ. Tũkaranĩrie nake na njĩra ya thimũ, na nĩ ũiguire rĩrĩa tũkoragia na Georgina kugĩte naye kũheana ndagĩtarĩ nĩgetha atarĩ hihi maũndũ mangĩ atangĩhota gũtarĩria, koguo nĩgetha twaranĩrie nake. Ũhoro wa hwaĩ-inĩ, ndagĩtarĩ Ngugi? Mwega, no ngawe. Niĩ ndirĩ na ũru. Ũgũtwarĩria wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ haha Nairobi. Nĩguo. Karibu sana thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa lupus. Na nderwo twĩ moko-inĩ mega harĩ we. Nĩ ngũgeria ũrĩa ngũhota. Nĩ karibu sana. Tũkĩaranĩria na Georgina nĩ ekũgwetete ũrĩa gũthiaga na mbere hakinya nĩ signs and symptoms, eh? No nyambe wambe tũtarĩrie hihi kũrĩ mwĩroreri ũratũigua na ũratwĩrorera, nĩ atĩa gũthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩrĩa gwatuĩka ena mũrimũ wa lupus? Ah, njoke thutha hanini. Mũrimũ wa lupus rĩ, nĩ ĩmwe ya mĩrimũ karũndo we tũmĩtaga autoimmune. Kumaanisha mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrathondeka chemical ciĩtagwo antibodies, cikerekera ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ. Na lupus kĩambĩrĩria yerekagĩrĩria joints na raingĩ mwĩrĩ wothe, tondũ mahinda maingĩ andũ mambagĩrĩria na kũnoga mwĩrĩ wothe. Na lupus no ĩthiĩ ũguo kinya ĩnyitane na higo. Kidneys. Ĩĩ, ona tũmĩona mũndũ ekwo kidney transplant. Nĩ ĩthiaga ĩka affect ta gũkũ mũmero, kũigua mũndũ ahota kũmeria wega, ũhoro wa kũmunyũka njuĩrĩ, kana ona gũtunĩha ũthiũ, ũkona mũndũ ta arahĩa gũkũ makai-inĩ. Na ona rĩngĩ ĩkĩthũka mũno nĩ affectaga kinya kĩongo. Kĩongo? Brain, brain. Oh, brain, aha. Tombo, tombo, ĩĩ. Mũndũ akagĩa na confusion. Nĩ Georgina nĩ amĩta brain fog, nĩwe ĩyo? Brain fog, yes, but more than a brain fog. More than a brain fog. The total confusion sometimes. Georgina nĩ auga nĩ arigitĩtwo mĩrimũ mĩingĩ mũno for the nĩgetha atanoka kũmenyeka for a period of 15 years. Na hihi ona he mwĩroreri wĩ harakati-inĩ, he ũndũ nĩ kũrĩ symptoms specific kana no nginya ũikare ũkĩroragwo nginya rĩrĩa ũkamenyeka? Nĩ kũrĩ specifics. Tiga icio cia joint pains rĩ, kũrĩa gĩkaga rĩu mũndũ agĩaga na joint pains na rĩngĩ itiraimba ta cia arthritis, no igatura biũ. Aza kũigua wacanũra njuĩrĩ, njuĩrĩ nĩ ĩramunyũka. Na mũno kũnoga no gĩtũmi gĩtũmaga andũ maikare matarĩ mara ĩragundũrwo rĩ, nĩ maybe mandagĩtarĩ magakorwo matarĩ na ũmenyo wayo. Ĩ tondũ ũgũthiĩ ũgathimwo, ũgathiĩ ũgathimwo, ũgathimwo, wathimwo typhoid, ũkaheo ndawa cia typhoid, ũgathimwo nyamũ ĩtagwo pylori, ũkaheo ndawa icio, ũgathimwo ndawa cia arthritis, ũkaheo ndawa icio, ũkanogerera, ũkapoeka. Ĩ tondũ specifically nĩ mũrimũ ũbataraga some knowledge ĩkĩrakĩrĩte kĩwango kĩa ndagĩtarĩ aingĩ, magakorwo matirĩ rada-inĩ ciao. Matiranyita, mationaga mĩrimũ ĩyo maita maingĩ, na koguo matimĩciragia maita maingĩ. Ningĩ ĩkorwo na wĩra mũingĩ wa andũ aya mena mĩrimũ ĩno common. Koguo mũrimũ ta ũcio mũndũ oka rĩngĩ akona mũndũ ndarĩ handũ aimbĩte. Rĩu nĩ araturwo nĩ joint, akona kuona tarĩ maringara kana gwĩtua aretua. In terms of kũdeal naguo rĩ, ũngĩmenyeka rĩ, ũhana atĩa? Tondũ no ngataũkwo nĩ mũrimũ hihi ũtagĩte na kĩhonia, na gĩko no ũnũnge angĩkorwo nĩ ndahĩtia. Ndũrĩ kĩhonia exactly, no nĩ ũrĩ control tũrĩa control mĩrimũ ta ya cukari. Ah, ũngĩũnyita kĩhinda kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ ũrĩ ndawa iria cihũthagĩrwo na ikĩrutaga wĩra, andũ magaikara we maica mega. No kaingĩ ũkaga rĩngĩ ũkorwo ũcereirwo, rĩngĩ ũkoneka, ũkĩoneka hĩndĩ ĩyo nĩ ũthũkĩtie higo. Too Ona rĩu wathiĩ rĩu mwena ũngĩ, rĩu wati wa lupus rĩu nĩ wa higo rĩu. yes yes Ah, Na nĩ ũthũkĩtie ngoro tondũ no na ngoro no ũaffectaga. Rĩu ũru nĩ ũkaga gũcererwo kũgundũra. Wacererwo kũgundũra nĩ hakũrehe thĩna. Then ndawa ciaguo nĩ mĩthemba mĩingĩ, kũrĩ ciĩtagwo steroids, kũrĩ ingĩ ciĩtagwo chloroquine, ĩrĩa yathondekaga malaria no nĩ ĩcenjetio hanini. Kũrĩ ingĩ ciĩtagwo iria ithondekaga cancer, no cithondekaga, na kũrĩ ingĩ njerũ ciĩna goro makĩria, no iraũthondeka. Koguo ndawa ciĩkuo kũringana na harĩa mũndũ arĩ. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. Karibu sana. Ona nĩ kũnyitania na ithuĩ na gũtũhe mawoni mau, na tũgakĩhoka atĩ mandagĩtarĩ nĩ mekuongerereka tondũ ndingĩ gũtikĩrĩ mandagĩtarĩ maingĩ a mũrimũ ũyũ. Matirĩ kuo aingĩ tondũ rĩu akorwo ta Nairobi rĩngĩ kũrĩ ta atatũ kana ana. Nao akorwo nĩ atatũ tana Nairobi, Murang'a gũtirĩ, Nyĩrĩ gũtirĩ, Nyandarua gũtirĩ, rĩngĩ ona Naikuru gũtirĩ, ona Mombatha gũtirĩ rĩngĩ. Ĩyo nĩ wakorwo thĩna. No generally mũndũ wothe physician ũthomete medicine wĩna ũtaũkĩrwo wa medicine ĩrĩa ĩtagwo internal medicine nĩ ekuona na amenye kũũthondeka. Alright, kĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega ndagĩtarĩ. Nawe taguo. Nĩ twacokia ngatho mũno. Aya. Alright. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Ngugi agĩtũhe he maũndũ maingĩ akiuga megũtwarana, in fact na ta kĩndũ gĩgwĩtwo H pylori kĩiga nĩ rigitagwo, koguo nĩ he maũndũ marathiĩ magatwarana. In terms of nĩguo tũgwetete ũhoro wa counseling, I can imagine nginya mũthuri na ciana nĩ mabataraga ona gũkorwo makĩheo support ya kĩmeciria kana family generally. Ke njuge acio metagwo supporters, kana caregivers mũciĩ rĩ, rĩmwe nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno, tondũ rĩrĩa mũrimũ wa lupus wĩ igũrũ hingo ndawĩta flare rĩ, nginya we mũrwaru ũkoragwo rĩmwe very unreasonable when you are in pain and you think people are not caring enough, you know. Rĩu rĩmwe ona nĩ ĩrehaga kwaga kũiguana. Nĩ mũkũhĩtania. Kũhĩtania. Na ta rĩu he hingo twathiaga support group, makerwo ũmũthĩ moke macukane ũrĩa twĩkaga. Gũcukana sounds. Moke mauge. Na nĩ mokaga na rĩu we onawe ũgecokera ũkona I really did that. Tondũ lupus ĩrehaga ma mood swing, you know. Wĩ mũrakaru. Yes. Na rĩngĩ ona instead of being grateful kũrĩ ũcio ũragũteithia rĩ, wonaga ona ta aragũteca, but I think it is the frustration that the disease ĩrehaga, yũkaga nayo. No gũkĩrĩ ũndũ ũmwe mwega wa lupus nĩ atĩ ti contagious. Ndũgwatanagio. Ndũgwatanagio. No rĩu nĩ kwĩna bata wa advocacy na kĩrĩa na sensitization. Tondũ nĩ wonaga andũ makĩenda gũgũtenga, matirĩ sure. Ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩrwara ũthiĩ hakuhĩ ũhanane na HIV. Tondũ wĩna lupus rĩ, CD4 count ĩkoragwo thĩ, you test positive for every disease that they may try. Yes, tondũ CD4 count ya cells iria ota cia HIV, tondũ immunity ĩ thĩ biũ. That is what it means. Na ta rĩu tũngĩkorwo ndũrakĩrĩa wega, ndwahota kũrĩa, koguo nĩ ũruzire nginya weight. Ndũngĩrĩ, ũruzaga weight kabisa kabisa kabisa. Oh yeah, no na rĩu nĩguo magũthondeke rĩ, ũkaheo steroids. Ũkona harĩa andũ makoragwo na moon face, twĩtaga moon face, ũkona makai maimbĩte, no ũkona ta rĩu ingĩkorwo mũrimũ ũyũ wĩ igũrũ rĩ, at my age ndiagĩrĩirwo gũkorwo na tũmakai ta twa kana, na matuĩkaga yes nĩ ũndũ wa steroids. Nĩ ũndũ wa steroids. Rĩu o ũrĩa kĩrĩa mũrimũ ũroka thĩ rĩ, ndagĩtarĩ ageragia mũno kweheria steroids. Kũrĩa steroids nĩ ikoragwo na serious side effects, eh? Yes. Na even nginya kũrĩ, what do you call it? Ini. I mean, sorry, kũrĩ kidney. Kidney. Yes. Tondũ nĩ ĩgũgĩpambana mũno kweheria in the system. Yes. Okay. Okay. Koguo nĩ thabarĩ ya ups and downs. Gũtirĩ. Yes. Na rĩu ũguo ndagĩtarĩ waigua gweta ũhoro wa kũnoga, ndiũĩ kana mũndũ agĩkoragwo anogete tondũ mwĩrĩ ũrairio ũkĩpamba ũkĩrũa ũkĩrũa ũkerũa ũrerũa naguo mwenyewe. Ĩyo that is one of the most ũrĩa symptom ĩrĩa njũru mũno nĩ ĩyo, atĩ wokĩra wĩ mũnogu na ti exercise wĩkire, na rĩu encourage-agwo wĩke exercise. Okay. Ũkĩre wambe wĩke exercise ona ũtathiĩte bafu. O stretch. Na to gũ stretch, ũgerie onakorwo wĩna kamũithikiri karĩa static nĩguo no hote gũthiĩ bafu, tondũ that fatigue ũthiaga ũgethamba ũkamba gũka gũikara thĩ kũhũmũka nĩguo wĩ ona na ndũhana mũrwaru, wathiĩ wĩra andũ marona wĩ okay. Sawa. Me, I thank God that at my workplace they understand. And nĩ tuge niĩ acio njugaga nĩ magathiĩ igũrũ, tondũ when they understand you, nawe rĩrĩa wakorwo mũrimũ ndũrĩ thĩ rĩ, ũkaruta wĩra na kĩo. Na kĩo. Yeah. Koguo nĩ koretwo ĩ thabarĩ, but so far nĩ ũhotanĩte kũ ketuga gũpambana nayo already to ũguo. Already to ũguo rĩ, no njuga ũhotani wothe nĩ o glory ĩthiaga kwĩ Mwathani, tondũ nĩwe no kũheaga hinya wa kwaga rĩrĩ wa gwĩciria. Ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩkũnyita wĩcirie nĩ ũgũkua ũkue, no rĩu wauga ĩhĩ ũyũ ndũkũnina nĩ ngũhũrana. So you have to have ona internally no nginya ũkorwo very strong minded person. All fight from the mind. Yes. And I can even imagine ona kuona andũ mwe support group makĩehera. Also it no it affect. Yes, it does. It brings you down obviously. Mũndũ akiona mũndũ ũrapambana tawe nĩ athiĩ rĩ, you sometimes lose the vigor, you know, ya kũhũrana. No. Yeah. Thank you very much nĩ gũkana nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩenda hihi gũkwarĩria nĩ ũndũ wa advocacy or anything, nĩ ũheanaga na namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, kana mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa? Ũrĩa njĩka Because I can imagine he mũndũ waigua hau eciria, oh yeah. Yeah. Niĩ ona nĩ thondekaga some flyers. Okay. Stickers cia ngari rĩu no wekĩra. Yandĩkĩtwo to lupus awareness. Okay. Na ũndũ ũcio nĩ ũheaga nĩ wĩ freshly diagnosed, wĩciragia thĩ nĩ yathirana nowe. This is the end of me. Na niĩ ona ndanakora andũ marũgamĩte ngari-inĩ yakwa, no hatina namba, metereire mwene ngari ĩyo. Mwene ngari. No heane namba. Ũrĩa niĩ njĩkaga rĩ, no kũriba mũndũ kwĩ ndagĩtarĩ, kũmwĩrĩra support group handũ akũjoin nĩguo akore angĩ, tondũ rĩrĩa mwĩna ũndũ ũmwe mũrahũrana naguo rĩ, nĩ mwĩkĩranaga hinya. Okay. Okay. Mahe namba, camera number 2. No ũkĩme mahe namba yaku na any message kwĩ mũndũ wothe ũrarwara na mũrimũ ũcio, to a caregiver, just a message ya encouragement. Namba yakwa nĩ 0722 641175. Njokere 0722 641175. Na nĩ ũteithio ũrĩa ingĩkũhe tu no gũkũhe moral support kana gũkũriba kwĩ mandagĩtarĩ arĩa njũĩ nĩ magũkũhe ũrigitani ũrĩa ũbatarainie. Ngwĩre we ũrwarĩte mũrimũ ũyũ wa lupus, ndũkinyĩte mũthia waku. Niĩ nda diagnosirwo ndĩ mũtumia very young, wĩna twana twĩrĩ tũnini tũtiakinyĩtie mĩaka 5, na nĩ thiĩte na mbere kũhũrana na mũrimũ ũyũ, gũkũendithĩria ũgĩe na mwĩhoko, ndũkone ũhingo warwara to gũkua, hingo ciothe warwara ũkona ũkĩhotana na ũkĩhota kũgĩa na chance ya kũmĩrĩria andũ arĩa angĩ. Alright. Nĩ ngatho mũno makĩria, nĩ twacokia ngatho cia mwanya, na nĩ njũĩ he mũndũ waigua, he mũndũ womĩrĩria, na nĩ tũka appreciate mũno mũno makĩria. Na wacoka kũrĩa wamĩta Kiambu National Kiambu National Polytechnic. In short rĩu rĩ, handũ ha KIST tũgwĩtaga KINAP, na nĩ thukuru mwega na wĩna andũ mena ngoro ya andũ. Nĩguo ũtũgeithanĩrie kũu, na nĩ twakena mũno makĩria. Thank you. Mũreri wa Kameme TV, reke tũkinyie hau na tũgacokeria Georgina ngatho na mũno makĩria wene ndĩrakuona mũtambo-inĩ witũ we ũnyitanĩire na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria o ta ũrĩa ngwĩrire mũthenya wa Wednesday ĩno yũkĩte tũgakorwo tũgĩkĩrora mũthenya wĩtagwo menstrual hygiene day, mũthenya wa observer wothe yothe, na nĩkĩo tũkũnyitanĩra na Daktari Teresia Njoroge na twagwĩrire ni Director Public Health and Sanitation thĩrĩa kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru wa kĩndũ gĩgwĩtwo kahinda ka mweri. Koguo twambe tũikirie tũkunde tũmaĩ ngĩcokeria ndore ndũmĩrĩri ciaku na thome kũrĩa mwena wa Facebook, ndũkae gũthiĩ haraya. Tabarĩra nĩ yahũmũka na Nino Nsizi wa Ng'ethe nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital by transitioning from